Runo muda hinya wako iluga 7 sa eno jira ugatia kana regari yakora kana giathina eno ya 5 Nejiba anti niwe owe na maendeleo na ndio ndana ida taisi ji ndio ndamenya nigeria kura no 5 rekethi njuri rekethi menye uria guhihinya andu aya ri oginya kanyonekane hello business kwero ati andu no maragura thaburia bado no ni makogora ucio ni Naomi kana no ucio ni Alasi aca ni mundu ndona tambo tigena ni ngukuhurira nake ni ngukuhurira aca business kitchen no nginya ndimuhurire no nginya njire ta Auntie Jemima atiriri niki areka guku Hello. Hello? Tata Jemima. Hi. You can hear me well? Tiko ni ndio guku kwareke ciumenene. Yeah, because you are a bit clear. I can't hear you. You are a bit edible. Atiriri. Naomi ri. Aca no kuria. Naomi ri. Ayaumire gwaku. Na gũkũ rĩ ndona andũ arĩa aracomoka akuĩte tumia take kũhũrĩra tata. Okay. No, I'll hold. I've always hold. Yeah. For a long time I've been holding in this marriage. So, yeah, Joe, I'll hold. Yeah. Ruga wĩra waku nĩ kũra andũ cimenene we nĩwe mwene ona ndũngĩngeithia no nĩ thimũ Niĩ ona ndikugaga nĩwe we nĩwe mwene aca ndona nĩ andũ a business ndĩroria anti ũramũria kĩ anti nĩkĩ ũramũhũrĩra kũmwĩra atĩ nĩwona Naomi nĩ ũtananjigua ndamũria atĩrĩrĩ kana nĩ anyitire thaburia cia ndũrekaga cikauma nene ũrĩa ũtirokĩra andũ nĩguo njugaga niĩ ona nĩ waigua ũrĩa ndauga reke ciume nene wamera ciume nene ũkareka ciume nene ti kũmera ciume nene na ũkauma nacio na we ti mwene niĩ ona ndikugaga nĩwe Naomi yes ũhoro wa matukũ nĩguo rĩu tiende ũkĩingĩra ũguo ndauga atĩrĩrĩ wĩra onakorwo nĩ mũndũ araheana wĩra rĩ akagũra kĩhato gĩake nĩ ndũngĩnjĩtia kĩhato kĩa nyũmba ngathambia stairs ndauga ndingĩũruta ndauga ngũka gũkũ na ndigũkĩmenya nĩ kwareke ciume nene rĩu rĩ kandũ hatũbangane mũthenya ũngĩ rĩ itikiume nawe ũkĩre andũ nĩkĩ ũreka gũkũ nĩ ũngiuga ciume nani no gũciruta nĩ ũgũciruta ũngĩhĩtie ũguo ũnjĩre ciume nani nĩ kũruta ciothe kuga ciume nani tũraria ũhoro wa ndeto ti nguo Naomi ona ndeto ndiagaga ona ndeto ũngĩnjĩra nĩ ndeto ndiagaga Naomi wakiuga no ũrute ciothe na ndakĩmenya ti nguo tũraria ndũĩ we wĩ mũndũ we nĩ wĩciragia maũndũ matarĩ na bata mũno we koguo ciume nawe no nĩkĩ ũreka gũkũ ndĩrakora ngũkĩte kawĩra ga gũthambia indo na ndĩna ndoo rĩu andũ matharau gũkũ kwanyu matharau wakĩra mũndũ aranjĩra thambia stairs na duster yakwa stairs ona gũthinya kitũ titinagia na bango wa mũciĩ tũheagwo banga nĩ thirikari kwanyu gwitũ no rĩu twana nĩtũragĩtĩrĩkia maũndũ magakara ndĩkũ kaigwo haha no ũgatige hau ĩ tondũ kũnako togakorwo na nyamũ ici na tũtirenda ndĩ wĩra nĩ wĩra gũkũ nĩ tũrugaga no aria ũndũ ũmenereria wĩra wakwa na wĩra nĩ wĩra atigatheru kauge sawa nice kukuraka vizuri wakĩra te mwĩra yes twathianga nĩ ngũkwĩra nĩkĩ gĩratũma theke ũguo no right about now reke ngũkaribishe gũkũ kwa reke ciume nene o ta ũrĩa ũĩ tabarĩra nĩ reke ciume nene nĩ njĩragwo thĩnju wa Mũmbi na Gĩthaiga no twakinya gũkũ kwa reke ciume nene njĩraga njĩta Alasi nĩ ndo rĩakwa ũngĩnjĩta ũguo rĩ nĩngenaga mũno na ngetĩka yes business kitchen tũrĩ onao gũkũ na ndĩrerirwo nĩ mũgũrĩte mũno kamixer ke haha
Yes, waka getagwo cereal organizer, ndio nange makiuga ni cereal dispenser. Oria ugageta wira wako ni muhuthu muno, ni ko make sure that cereals ciaku ni well organized na watu kuhuthira ugacibatara ugacikemba ori hana kainya hau okorwo ni tuboco ta tutu ugathambia ukaruga, okorwo ni kamucere ugekotagwo, na angikorwo no wikire mbembe na mboco haha ugathima wega igatuika githeri ukaruga ukaria. Yes, dispenser no kana organizer no available hale www.businesskitchen.com na ungiingira hau hena offer imwe gothi muno ya Rekes Good. We member wa Rekes Good o to already mwiraga ni turiranagira kwa matondu corona ikuuri tukauga indo ta ici ri iregerio hani kanyamu ta gaka ugaka get na bei imwe amazing muno. Kiria gwikira ni redemption code yaku ikorwo iri Rekes Good na ndi mwandikire hau. Agikorwo we ndui maundu ma rurenda-ini ri muno ri kana ma mitandao ri ukagwa kuria kwao haria tea room he building ya batirio hau stage ya 2NK first floor wathi urie kwa business kitchen wagikinya na ungiona mbeo umahurire ri ona ku wagikinya na indo ciao ciothe ri maragikinyia mucii ungitia ri ciagikinya kana atia muthenya wa mothe ri abotige na macio tondu ni njui ni mukugura indo icio cia business na ni mwakionire uria matuthakarairie riko hena tuthafuria hena dish rack imwe very amazing. Indo icio ciothe ni ugu get through businesskitchen.com. Muthenya wa mothe twina mugeni umwe very amazing. Yes, na mugeni uyu ri andu aingi ni mamuonete muno mitandaoni ni one of the fast rising content creators right about now in the country. Mugeni uyu ni tumuonete kuria ambirie kuingiria maguru haria tukimuona cinema za DJ CT tukimuona muno kuria tukoretwo tukimuona for quite some time kwa Auntie Jemima akionia do faces ni agutwira kana aramonia. Mugeni witu mothe ni actress no tugeni comedian tondu ni atutheketie muno pale mitandaoni etagwo Naomi Kuria Rekes Menene. Ninie ucio wagwetwo ninie gaka niko ndarigwo raregete kunje uhoro wako niki gaka niyo mbia cirandira ndengu mbia cirandira ndengu na gakotoni ndurajirete handu mundu angiiga ndengu handu mundu angiiga ndengu na business kitchen niyo magikureheire ndeto ino riu cikagiragira hau riu cikagiragira no tungutahetie ugaikira hau wiki kirege icio gikika kigitowero boso ndengu kamande gutire kindu tangikira hau niguo ugai mucere mweno gutire kindu tangikira hau kindu mutangikira hau ta inywe ri ni mucere uria mwikanagirira kuria we ni ndirakira kukiu ucio ti wa haha. Yes, ndengu ireto muno mbea rucini ciraukananaria na ndengu kotoni ciraria kindu giothe kotoni ona citirenda kumenya ona ndarugite ndigũcoka kũgũra cereal nie ona mboco ndirarikanitie ndarugite akoti hiu ndiragũra ndũkũgũra rĩngĩ kiria twikite ri we got you business kitchen kigũrũ ndirona got you nice. Yes, koguo utanauma ri nitũkwa gũkũhe gaka we witie gaku agaga ndogo ni njuhiga eto wewe tuingia atiriri Naomi tiga gago korete goko ugo gekirite ndengu no karatathi ukarembea kamera ine ri ari abe ukaribishe mwiroreri waku officially. Thengio muno mwiroreri wakwa kuria guothe ngikorwo ri ningenete muno ni gukorwo ku kwa Rekes Menene hostitwo ni Alasi na ndoka tugayane rugano rwakwa tuthikaniririe na ningenete muno tondu na hena kindu gia kuria haha mbere itu ningumurugira ina few. Yes, ora turugira kito no ni twakiingira ni tukiingira few riu nie ndui ni wara ndui munene guku riu kira ahota kugura nyama ya 150 na 150 nio turaria nayo ngima gete gucinambisha goko kanya ni gitunguru gigututeithia tukuria gitunguru githeri ni gitunguru na gitunguru agura ta cia 50 ukarigwo ni mathabu mari kwacio itunguru agura cia 70 nyama ni 150 ona tukongerere reke ngori atiriri nyama ino ri gitigitowero gitunguru giki ri
Gĩtige toero. Ciothe ciatukana. Mathabu ũreĩkĩra mathabu. Ndũkaigua kĩmaka. No mwĩroreri ona nyama yanyiha nĩ tũkũruga na nĩ tũkũrĩa. Na twambe tũigĩrĩre maĩ mangĩ no twambe tũthambe moko. Okay. Yes, right away. Na njoke ngũririkanie atĩrĩrĩ, Gĩkũyũ augire atĩrĩrĩ, nĩ kaba nyama ĩnyihe andũ maingĩhe. Nĩ Gĩkũyũ augire teni. Icio thimo ũratungĩra haha. Icio thimo ũratungĩra ndũgeciria atĩ ndiũĩ. Ngai ndĩrethamba na kĩ? Mwĩroreri, tabarĩra nĩ reke ciume nene. Nĩ njĩtagwo Alasi na mũthenya wa ũmũthĩ ĩrauma na Naomi Kuria tũmũmenye wega. Ndũgwĩthambĩte ũkiuma gwaku. Ũroria gwĩthamba na kĩ? Nĩ moko. We? Ũkũ kwanyu Naomi ũkĩhagĩra ngima na ũrĩ kanyama-inĩ tũkaga tũkamenyana rĩu wega. Na nĩho ngũria atĩrĩrĩ, Naomi Kuria rĩ, andũ mekũigua Naomi Kuria rĩ, ũrona ta maiguaga ũũ? Harĩa agweterwo ĩ? Harĩa agweterwo. Harĩa niĩ ndagweterwo tondũ Naomi Kuria ti mũndũ ũngĩ nĩ niĩ rĩ. Andũ aingĩ monaga mũthekania, and apparently andũ manjũĩ ndĩ ta mũthekania gũkĩra ndĩ ta mũthaki, na niĩ ndĩ mũthaki. Okay. No harĩa gũthaka gwakwa nĩ kũrehaga humor. Okay. Wanyita. Koguo niĩ ndĩ mũthaki na ndĩ mũthekania, reke njuge ũguo tondũ that is how ũguo nĩguo andũ manjũĩ thaa ici. Okay. By mũthaki ũrauga ũhoro wa mĩthako ya ngerekano. Mĩthako ya ngerekano, mũbira, gwĩtubĩra. Gwĩtubĩra, gũcindana kũrĩa, mĩthako yothe nĩ thakaga. Safari rally ndĩratinĩrĩirio hau raini-inĩ, ndarĩ namba 11. Na ũrekaga kĩ Naivasha? Safari rally ndathiĩte kuona kana nĩ ngũtuo sambu. Ngĩona gũtirĩ mũndũ ũrakĩrekereria gĩbara ngiuga haithuru. Mĩthako yothe nĩ thakaga, reke njigĩrĩre ngima. Okay, igĩrĩra ngima. Ĩrarĩo nĩ andũ aigana? Ĩno tondũ ndĩrona tũtingĩhota kũhe subscribers aitũ othe. Kĩrĩa tũgwĩka tũkũhe new subscribers. Koguo angĩkorwo ndũ-subscribĩte, hit that subscription button. Irio nĩ kũhĩa irahe. Koguo andũ ũreciria nĩkĩ andũ makuonaga wĩ ta mũthekania gũkĩra wĩ ta mũthaki? Tondũ gaka nĩ kũnjakĩria mwana witũ. We rĩ. Kau munderia. Gaka tondũ nĩ ndamenya ũgwĩciragia gũkũ. Aca kĩa rĩrĩ rĩngĩ. Rĩrĩ rĩngĩ. Wakiria rĩrĩ. Aya. Niĩ ndũkĩmenyete njiko. Ndekana. No menya we rĩ, Niĩ ndũkĩũrugaga na njiko mwana witũ. Ũgwĩcirĩtie woka 3 stones na gũkũ nĩ reke ciume nene. Nguga ndĩ mahiga matatũ. Nguga mahiga matatũ. Rĩu ndĩrenda tũtinangie nyama ĩno. Magũtinĩirie ta matarenda ĩ. Magũtinĩtie tarĩ gũbocwo. Tarĩ mĩrĩngĩti. No ndũkaigua ũkĩmaka. No tũgũmĩtinangia. Ndĩna nĩ moko ndĩramo. Hau naho. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ. Ũreciria nĩkĩ andũ monaga wĩ mũthekania gũkĩra wĩ mũthaki na nĩwatwĩra wega wĩ mũthaki? Ngwĩciria nĩ rĩrĩ Alasi. Nĩ tondũ nĩ mathekaga. Nĩ tondũ nĩ mathekaga mĩthako-inĩ yakwa. Na it's a very thin line, there is a very thin line between mũthaki na mũthekania tondũ he mũthaki ũrathaka in a funny way. Okay. Ũcio no confuse eta mũthekania. No in real sense ũngĩnengera mũndũ ũyũ microphone mwĩre tũthekie ndangĩmũthekia. Nĩkĩo he ngũrania a comedian and a funny actor. Okay. You can be funny and you're not a comedian. Yeah. So wewe a funny actor kana yes. Me the comedian, I'm just a funny actor. Yeah. Okay. Yeah. Amazing. How no wacora raini hau na no watothomithio kaundu that kule difference ya muthaki na ino heirwo kayumire ko ithiũrũrũkĩirio nĩ maratathi maingĩ gũkĩra nyama rĩu ĩno yohetwo Ngai ndũkaigua ũkĩmaka no tũkũrĩa twĩkũrĩkie kũmenya ũguo rĩ rĩu nĩ twambe tũmenye Naomi Kuria kĩhumo gĩake wega rĩ nĩkũ kĩhumo ũkĩũria kĩhumo roria wa gũciarĩrwo nĩnjarĩirwo ndikũhenania njuge ndĩ wa Nairobi nĩnjarĩirwo Mũrang'a Kangĩma. Okay. Nĩ mamu witũ nyendete mũno wĩtagwo Frisia Nyambura na nĩndĩramenya nĩakerorera tondũ nĩ fan waku mũno. Nĩageithĩke mũno. Ũgakau kamo ndigũkwĩra icio nĩngũkwĩra twatinia. Tauga tatenderia. Icio kaingĩ kĩarĩria haha.
icio ndå ndingĩarĩria haha ũndirikanie reke ciume nene rĩu na baba witũ etagwo Raphael Kuria okay ngaciarĩrwo kũndũ gwĩtagwo Kangĩma Tuthu na ngathomera kuo okay yeah bae gũthomera nĩ thukuru ĩrĩkũ cau Kangĩma he thukuru nĩ ngũgweta no kaĩ ngũgweta tondũ nĩyo ndagĩthomeire tondũ ndingĩkĩhenania nĩguo thukuru ĩtagwo Tuthu Primary School Tuthu Primary School akorwo nĩ mũiguaga Tuthu nĩ kũrĩa gwakirwo kanitha ya mbere hĩndĩ ĩrĩa missionary mokire in Kenya okay harĩa hakwo na ihoero rĩa mbere and that is my home kũu nĩkuo mũciĩ gwitũ na nĩkuo ndathomeire primary okay secondary ngĩthiĩ Kangĩma thukuru ĩtagwo Kĩangũnyi Girls na ngĩrĩkio wega okay thiĩ na mbere ũcio nĩ mwaka-inĩ ũrĩkũ hĩndĩ rĩu ya mũthũngũ na wakorwo nĩ mwathomithio nĩ mũndũ wetagwo Mr. Gethi hĩndĩ ya rĩu natiga Gethi nona ũyũ wĩtagwo ũrĩa ĩtagwo rĩrĩ Wangũ wa Makeri wa Makeri Wangũ wa Makeri ũrĩa nyonetie kũhatithia kũu tũhatĩte mũno wĩra mũrũrũ ũcio na mũndũ na kaba gwetĩkire koguo nĩ wathomera Kĩangũnyi Girls yes that yeah na primary wathomera Tuthu yeah nĩkuo werutire gũtuthũka asa ndũĩ kwĩmeria ũngĩaria ũcogere ngũĩ ndĩ kũu nĩ mũciĩ ũndũ nĩ mũciĩ ndũngĩkĩaria mĩeri ya mũthemba ũcio ũgĩkũra rĩ mũciarĩtwo andũ aigana hihi nĩguo tũgĩkũmenye wega ithuĩ tũciarĩtwo tũrĩ atatũ and apparently I'm the last born of the three okay twĩna kĩmwana nĩkĩo gĩtũna kahũni okay mwanake nĩwe wa mbere etagwo James Karuri is my favorite brother and the only brother ndĩna sister etagwo Karen okay na rĩu niĩ nĩ wa mũico she's your favorite sister she's also my favorite sister and my only sister okay yeah how was it growing kũrĩa Tuthu wĩ kairĩtu kanini nĩ wakoragwo na mĩthako ĩno mĩingĩ kana wakoragwo hana atĩa niĩ ndiarĩ mũthako ndĩ mũnini tondũ of course ũmenyaga wĩ wa ithako nĩ ũndũ wa siblings ciaku irĩ tigwo na tondũ nĩ twatiganĩte na age group nene ti nene but ũrĩa twaciarĩtwo rĩ brother yakwa na sister yakwa nĩo mahotaga kũingĩrana mũno gũthaka so hĩndĩ ciothe nĩ ndakoragwo ndirathaka nĩo marathaka hamwe na bado ndĩ mũnini ndiarĩ mũndũ wa gũchangamka ũguo mũno okay and rĩu ndarĩ wa gũcukana rĩu nĩ ndũĩ ndakĩrĩ wa gũcukana harĩa rĩu wĩra ũcio nĩguo warĩ wakwa nĩ kaũndũ karĩkũ your siblings mekĩte ũgĩthiĩ ũgĩkena mũno gũthiĩ kũmacuka hihi ũngĩririkana ũrĩa ndakenaga mũno rĩ nĩ twauma thukuru taumaga tũrĩ othe twauma thukuru mũndũ nĩamenyaga nĩ wĩra wakwa warĩ wa kũrora ngũkũ citigathiĩ kũrĩa nyeni na kũhata riko sister yakwa arĩ kũhata nja na gũthambia indo brother yakwa arĩ gũtuĩra ng'ombe na kũgĩra ng'ombe na gũkama rĩu niĩ ndamenyaga tauma thukuru wĩra wao nĩ mathakaga mũno matiĩkaga the first 2 hours gũthaka hwaĩ-inĩ rĩu mami hĩndĩ arainũka nĩguo mararuta wĩra na niĩ within the first 30 minutes ndakoragwo ndĩkĩtie wĩra ndakenaga mũno rĩu ngĩona makĩharakisha mami ndaigua mami akĩaria nĩ ndakenaga mũno kũmacuka atĩ ona nĩ hĩndĩ wahata nja nĩ hĩndĩ weka atĩa and they didn't love me for that maya nĩ matherũka maya matherũkire tene koguo nĩ ũkwamba wĩcirie ũgũthiĩ na mbere na gũtinangia kana ngũteithie kana nĩ atĩa nĩ weka ũigi haha rĩu amba mahorie nyambe ndĩmahorie nĩguo kwagĩrĩire na no ũguo tũgũgĩka ĩno nayo rĩ makwĩra nĩ ya kĩi watigĩrĩra nĩ makwĩra njiguire nĩ ya ng'ombe kana nĩ kahiũ nanga kahiũ nawe tũmĩtugo twaku nĩ watwĩra your brother na sister nĩ gũthaka mathakaga mũno we rĩ warĩ kairĩtu gatũrĩku kana warĩ kairĩtu kahana atĩa niĩ reke ngorwo ndimenya nĩ atĩa gwathire ndarĩ mũndũ mũhoreri mũno na ndarikana nĩ ndonaga nginya cioneki mũno for real ndũkarehe itherũ tondũ mũndũ wa itherũ mũno nĩ ndonaga rĩmwe ona nĩ twakomaga ũguo ngona a vision na ngera mami witũ na ikahanĩka koguo ndingiuga ndarĩ mũndũ wa ithako mũno thimaru he handũ hagĩkinyire roho ũcio roho nĩ anjeragĩra agakĩamba gũcereragĩra mũndũ ũngĩ akĩamba agĩtigana nani
ndimenyaga nĩkĩ no nĩ arĩgĩcoka nĩ arĩũka nĩ kaũndũ nĩ kĩoneki ta kĩrĩkũ ũngĩshare na ithuĩ wonete na gĩgĩtuĩka gĩa kũ happen gĩa gũkinyanĩra nyonete ta 150 ũkwenda nyambĩrĩrie na kĩa mbere kana kĩa mũico iria interesting no me ati cioneki ciothe njega ndĩretha mũiko mwana witũ okay cione nĩ ndirikanaga that was so serious tondũ yarĩ ũndũ wa family itũ okay ya gwethera mũiko ũrĩa mwega ũrĩa mũnene no mbune ũkĩthurĩre o ta ũrĩa ũkũbatara ũyũ anga nĩwe wĩthondekeire ii wa ũtinangĩirie wa ũcongeire haha ũyũ ũtakĩrĩ mũhinyu ũcio mũiko mwega mũno ũyũ wa gwĩthonda ũyũ nĩ homemade mwĩroreri aracia heo wĩra wa mĩiko no nyendie mĩiko kũngĩthũka mũno rĩu reke ndige kuga ũhoro wa kĩoneki kĩu kĩarĩ kĩoneki very serious na kĩarĩ ũndũ wa mũciĩ witũ mũno ũguo nĩ very personal ũhe kĩoneki kĩrĩa ũngĩhota gũshare ndiakĩonetio nyingĩ anyonetio kĩu ndĩ no nginya ndĩciĩte cioneki kũu itahingire kĩu nĩ kĩrĩa kĩahingire 149 itiahingire no ndĩragĩcionete na wena matihandũ waiguĩte andũ makĩaria ndakwĩra ũhoro wa kĩoneki ũkĩona ta warota ũkamenya nĩ kĩoneki ũkĩona ta warota ũgĩthiĩ kwĩra mamu wanyu nĩ wona asa on the real though ũgwĩciria koguo nĩ wĩtĩkĩtie atĩ he andũ makoragwo na cioneki yes I really believe in that ona nĩ ngũriganĩrwo nĩ kuga atĩ niĩ ndĩ mũhonoku na nĩ nyendete Jesũ mũno na nĩ ndĩmũkumagia hĩndĩ ciothe na nĩ njĩtĩkĩtie atĩ Ngai nĩ onagia andũ arendete cioneki na nĩ aragĩria andũ kũgerera maũndũ ngũrani okay yeah nĩ wakiuga thikũ ici ndonagio cioneki tume hau nĩ ũtangiuma hau no nginya nginyĩra nĩguo ngĩmenya atĩrĩrĩ tũgũtinda hau ũgwĩciria nĩkĩ gĩtũmi ũtarakĩonio tondũ no ũgĩtĩkĩtie Ngai na ũkĩrĩ o mũndũ mwega gĩtũmi nĩ rĩrĩ niĩ ndĩreciria nĩ rĩrĩ na ũhũthũ wakwa na ũnyite na kanyamũ ndũgakĩhie moko ndĩreciria nĩ rĩrĩ ndĩrĩ na nĩ ndĩ wika batiĩ gũkĩonio cioneki athire kuonia andũ angĩ nĩ arĩcoka rĩu thaa ici he mũndũ ũraciona gũciona atua gũcoka ndũrĩ na kangora nĩguo na nĩ ngathiĩ na mbere na gũciona gũkũ ũronio cioneki rĩ nĩ ta kuga nĩ wambirie kanitha tene mũno ithuĩ tũrereirwo kanitha-inĩ ona rĩrĩa ũtamenyaga meaning ya kũhoya nĩkĩ nĩ wahoyaga already ona hĩndĩ ĩrĩa ũtamenyaga ũkĩina ũrauga atĩa nĩ twainaga already koguo na nĩ njokagĩria mamu witũ ngatho tondũ the Bible says onia mwana njĩra iria cirĩ cia ma tondũ na hĩndĩ ĩrĩa agakũra ndagaciuma thaa ici ona ingĩthiĩ kũ I know the right way na nĩ njũĩ njĩra ya ũtheri ona ingĩcemania na maũndũ mahana atĩa nĩ njũĩ that is the way that I'm supposed to go yeah and we kũhonoka gwaku rĩ wahonokeire ha mũtũrĩre-inĩ waku at which stage nĩ ha wonire wĩtĩkĩre kũhonoka kĩũria nĩ wakĩũrangia mũno na ndĩrerwo nĩ director ndũnoha kanyamũ na nĩ ona mũtu to ũngĩkũrũgĩra nguo-inĩ koguo director ena mũndũ director nĩ agũtwĩra reke ciume nene njĩrie ndekage ciume nene ndĩngĩona akĩririkana nĩ kuona ũguo ngĩi ũguo nĩ kega ũguo nice rĩu ndingĩririkana wega harĩa ndahonokeire no rĩu kũhonoka kũrĩa consciously atĩ nĩ ndahoerwo I was in high school matirũka ndũĩ nĩ waho nĩguo na ngagĩtirũka maita kadhaa no nĩ ndĩrakena tondũ the good thing about andũ arĩa mahonokete nĩ atĩ you always have somewhere to go back to ona ũngĩũra you have Christ where no ũcoke na nĩagwĩtĩkagĩra hĩndĩ ciothe no mene kĩ ndĩratheka tondũ Naomi nĩ tũmenyanĩte kahinda kanene mũno na ndirĩ ndaigua ũkĩruta wĩra ndirĩ ndaigua ũkĩruta wĩra koguo rĩu nĩ hĩndĩ na waũigua wĩ bani mũno ndĩrawĩigua wĩ bani mũno no nyende kũmenya atĩrĩrĩ kũhonoka nĩ atĩa mũndũ ahonokaga atĩa
Wauga hunjie. Twauga hunjie. Wauga hunjie ũngĩrugaga. Niĩ harĩ niĩ kũhonoka nĩ gwĩtĩkĩra mehia maku na kũmaumbũra na gwĩtĩkia atĩ Jesũ nĩ akuire mũtharabai-inĩ na agĩkua nĩ ũndũ wa mehia maku. Hĩndĩ ĩrĩa wetĩkia maũndũ macio mothe, you are redeemed and you are saved from sins. Okay. Gwĩtĩkia mehia maku na kũmaumbũra na gwĩtĩkia atĩ Jesũ nĩ akuire mũtharabai-inĩ nĩ ũndũ waku. You are saved. Okay. Yeah. Na rĩu kũhonoka gũkĩrehanaga na ciĩko tondũ ti ũhoro wa kumbũra tu. Nĩ gũtwaranaga na ciĩko mũno. Yeah. Okay. Nĩwe njĩra mwĩrori, the reason ũrona ta ngũthekaga tiate kuga nĩ ndirĩ mũhonoku. Tikuga atĩ Naomi ti mũhonoku. Nĩ harĩa ndirĩ ndona that side of Naomi, nĩ hĩndĩ ndiramĩona in this kitchen. Naomi nĩ mũndũ ũmwe mcheshi sana, nĩ mũthaki mũno. Koguo kuona that part yake ya seriousness gagakorwo ge kaũndũ kageni mũno. Twambe twehere ndeto ĩyo tũke harĩ rĩrĩ. Nĩ warĩkia thukuru. Tũke kanjane kau. Warĩkia thukuru warora naku. Ndĩkire kũheano. Onayo? Nĩ kũhe arahĩa. Reke tũtinagie gĩtũngũrũ rĩu. Gĩcokagia kĩũria kĩu. Nĩguo. Na kanjuici gaka tũngire nĩ tũrĩra andũ nĩ karĩkũ. No ti ũmwe. Ũmenda tũmere? Reke maikare ũguo. Reke maikare ũguo. Aremwo nĩ kũgecia anyue maĩ. Uga tũmatiganĩrie. Niĩ nĩ ngũmwĩra nĩkĩ ndĩranyua. Rĩu ndarĩkirie high school 2016. Okay. High school ndarĩkirie 2016. Na ngĩamba ngiuma ndiarĩ na direction as any other person. Ndiũ kana we wandĩkire ũthiĩte kũndũ? Ndarĩkirie njũkĩte maũndũ-inĩ maya. Wambĩtie wagũrĩirwo nduthi, warĩkirie ũgũrĩirwo nduthi. Hĩndĩ ĩyo nduthi-rĩ, nomenya niĩ ngĩrĩ o wa gatene. Ciatwaragwo nĩ andũ matarĩtwo. Haiya, ciarĩ kĩrĩa? Citiavumĩte ũguo mũno. Rĩu nĩ hĩndĩ ciũkĩte ikanyita thing'a na jeshi yothe ya nduthi. Big up. Jeshi ya nduthi nĩ twamĩgeithia mũno. Ndarĩkia ngĩũka Nairobi. Nĩ atĩa ndathire gwĩka wa mbere ndarĩkia thukuru. Ndĩrathire wĩra wa kwendia mĩgũnda. Hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ kambuni cia mĩgũnda ciambĩtie. Ti ta rĩu cihana gĩtheri. Ĩno nĩ hĩndĩ ciambĩtie, ndikũmĩgweta rĩtwa. No nĩ ndaingĩrire kambuni ya kwendia mũgũnda. Ndĩna kĩĩrĩgĩrĩro kĩingĩ mũno atĩ nĩ ngwendia mũgũnda. No reke ngwĩre. Nona kũgũtha kũmũ. Ndiwenderia andũ mĩgũnda. Ndiwenda ũkiuga ndũĩ na andũ no marakĩgũra. No maragũra. Ndamĩendirie mĩeri 6 nyendagio ciugo niĩ. Ona mweri ona mũthenya ona ũmwe ũtendetio na kaburoti. Buroti ti kĩndũ gĩa kwendia na mũthenya. Like it is not easy to sell a piece of land. Na mĩeri ĩno 6 rĩ, ũrarĩa kĩ? Ndarĩ gwa baba witũ. Okay. Ndarĩ gwa baba witũ hĩndĩ ĩyo twaikaraga Gĩthũrai. Baba witũ nĩ atũnyitĩrĩire mũno. Okay. Koguo na nĩ anyumagĩrĩria mũno akanjĩra hĩndĩ ĩrĩa ũkendia mũgũnda wa mbere ũmenye hĩndĩ ĩyo nĩguo wendia wa mbere nĩ ũguo nĩ ũkaumĩra. Niĩ ndetagĩrĩra nyendie no nĩ ndirikanaga kũrĩ ũndũ wanjũragire ngoro mũno. I had a client ũrĩa warĩ so close to kũgũra mũgũnda na the following day nĩguo twathiaga bengi a deposit mbeca icio cia mũgũnda. Do you know rũcinĩ tũgĩthiĩ kũrĩha mbeca icio nĩguo ahũrĩire thimũ akĩnjĩra ndikũhota gũthiĩ bengi ũmũthĩ ũtukũ gĩkomba nĩ kũhĩire na ndĩna nduka kũu koguo ndikũhota kũ-invest na mũgũnda rĩu reke nyambe cugurĩkĩre nduka yakwa which was understandable but at the same time it was so heartbreaking. Tondũ ndonaga rĩu after a very long time nĩ ngũhota rĩu kwendia mũgũnda nĩ nguona mbeca na hau nĩho ndakuitĩire. Okay. Yeah. Ũkĩona mũgũnda ndũgwĩka atĩrĩngĩ. Ngiuga mũgũnda nĩ taitũ. Ndarĩkia kwendia mũgũnda rĩ kwarĩ 2017 August. Okay. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ndaugire ngĩoya moko igũrũ ngiuga ĩĩ ndaremwo nĩ ũhoro wa mĩgũnda reke ngethe wagĩrĩru na ngĩtigana nayo. Rĩu ndacoka mũciĩ ndera baba witũ ũguo akagetagwo Rosemary Wanjikũ. Ndacoka mũciĩ ndera baba witũ rĩ
Akĩnjĩra rĩu tondũ baba witũ ndaikarĩte wega hĩndĩ ĩyo. Akĩnjĩra rĩu tondũ nĩ ũrĩkĩtie thukuru na wĩ mũciĩ nĩ ndĩrona wambe ũcoke gĩcagi. Hĩndĩ ĩrĩa maũndũ makwagĩra nĩ ũgũcoka. Niĩ ma ndeciria ũhoro wa gĩcagi. Ngĩmwĩra niĩ ndĩrenda gũcoka gũthiĩ college. Baba witũ akĩnjĩra amba ũcoke gĩcagi by January tũgakorwo tuonete mbeca nĩ njĩkĩrire tũingĩ. Nĩ woĩ kuo? Ndĩ ndatwĩkĩra niĩ ngũtũita haha tuothe. Wewe nĩ uko. Nĩ ndĩrarĩ ai. Niĩ baba witũ anjĩra njoke gĩcagi ũhoro ũcio niĩ ndwangenirie. Na gĩtũmi kĩrĩa baba witũ anjĩra njoke gĩcagi nĩ tondũ nĩonaga ona ndaikara Nairobi ndakuona school fees yakwa ya kũndwara college. Hĩndĩ ĩyo nĩndamĩkĩte my mind na ndenda gwĩka journalism and mass communication. Na tũgĩtigana na baba witũ ngĩmwĩra yes I will think about it. Mũthenya ũngĩ ndathi kanitha-rĩ ngĩthiĩ ngĩaria na pastor witũ etagwo pastor Mũnene na nĩndĩmwendete mũno. Ngĩmwĩra niĩ ndĩragerera ihinda rĩhana ũũ na ũũ, niĩ ndĩramenya ndathiĩ gĩcagi ĩno Nairobi ndĩrĩmĩonagĩra ngathĩti-inĩ ndigacoka. So I really had to kwaria nake na kũmwĩra andeithĩrĩrie harĩa angĩhota. Onakorwo nĩ mwaka ũcio kĩambĩrĩria baba witũ aranjĩrire akagĩa na ũhoti Januari. Na pastor witũ nĩ athikĩrĩirie na akĩndĩhĩra semester ya mbere mbeca ciothe harĩa NIBS Technical College. Na ũhoro ũcio nĩ wahutirie ngoro yakwa mũno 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 nginya mũthenya wa ũmũthĩ. Pastor witũ nĩ njiguaga niĩ ndĩna thirĩ mũnene mũno batiĩ gũkũrĩha tondũ nĩ wahutirie ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa ndabatarĩte mũno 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 and I'm so grateful. Amazing. Yeah. Ũguo nĩguo waingĩrire rĩu? Ũguo rĩu nĩguo ndaingĩrire tũgĩthiĩ na mbere yakinya January the church na baba witũ makĩambia rĩu kũndĩhagĩra 50%. Na ũguo nĩguo ndathomire. It was not easy at all. Tondũ niĩ ndiũĩ kana kũrĩ andũ maenjoyaga maica ma campus. Me think maica ma campus mabatiĩ gũkorwo me maritũ. Kũrĩ andũ mahũthagĩrwo nĩ maica ma campus? Kũrĩ o makoragwo na maica mahũthũ. Anga nĩ ngũcokera kitarudio. Ũkĩoneka no kũhũthahũtha. Kĩoneka nĩ gũkwagĩra. Kwarĩ kũmwanga mũno. Hĩndĩ ũgũikara o hostels kana ũgũikara mũciĩ? NIBS Technical ĩ harĩa Ruiru. Hĩndĩ ĩyo ndaikaraga Gĩthũrai na baba witũ. No gũthiĩ na gũcoka. Hĩndĩ ĩmwe fare ĩkĩongererwo mũno mũno. Ndiũĩ kana nĩwaririkana hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩkire no nginya mũndũ eyohe mũcibi. Fare ĩkĩongererwo mũno na ngĩritũhagĩrwo mũno mũno nĩ gũthiaga thukuru tondũ fare yakwa ya mũthenya mũgima nĩyo ndahũthagĩra gũthiĩ tu. Na maũndũ matiarĩ mahũthũ reke njuge ũguo. No twagĩthomire. Hĩndĩ ĩno yothe-rĩ ũrateceka ũguo wothe na gũtamaki kũu guothe-rĩ ũrĩ o kairĩtu gekuo we karoneka kairĩtu karũgamĩte. Ndũrahuhĩrwo ihũni ũkĩhĩtũka bara ũgakĩona andũ marageria gũkĩhũthia mũtũrĩre? Ihũni ndũitikĩagaga. Ndathiĩte college na very strict mentality tondũ nĩ ndonete ndĩ gĩcagi gitũ nĩ ndonete ũrĩa andũ mathiaga college magacoka amwe mena ciana amwe me wasted amwe matiachithire amwe matinarĩkia nginya thukuru. And I was so careful. Nĩ ndendaga mũno mũno niĩ ndikanarigĩrĩrie hau na nĩ ndakoragwo ndĩ intentional mũno ũhoro-inĩ ũcio wa kwĩmenyerera na kũmenya ndathiĩ gũthoma ku avoid maũndũ ma peer pressure na maũndũ macio mothe. Nĩ tũrĩkinya hau nĩ tũgũcoka hau tũmenye kana wakĩ avoidire biũ kana nĩ gũkire thirikari njerũ ya handshake. Koguo tũgũkinya hau. No right about now nĩ kaũndũ karĩkũ ũrĩ wahĩtũkĩra mũtũrĩre-inĩ waku karĩa gakũigire thĩ mũno mũno mũno? Hĩndĩ ĩyo ndĩ college-rĩ nĩ ndirikanaga kwĩ mũthenya ndarĩrire mũno mũno tondũ ũrĩa ndakwĩra maũndũ matiarĩ mahũthũ mũno na baba witũ ndonaga nĩ arageria mũno gũthomithia no rĩmwe nĩ kwaremaga. Mũthenya ũmwe baba witũ akĩhe fare ya gũthiĩ thukuru na ndiarĩte kĩndũ mũciĩ. Ahe fare ya ciringi 100 gũthiĩ tu thukuru nĩ 120 ti gũcoka.
riu na ngimake guthire ndeyaririe ninde mundu wa kwiyaria haria ndeyaririe ngimbangeini ngihota kwiyaria na ngikinya the whole day arafu ni andu ni manjui no guo njui andu manjui na gukena andu manjui riria kirathio na gikimboeku nie ni drama cheer up koguo ni ndageragia muno kwaga kuonia andu mwena ucio wakwa wa thina kana ki na even some of these people maratuika encouraged ni undu wakwa riu ndi thukuru ndaremagwo ni kwira andu maningurira KDF na hindi yo ndi muhutu andu college ona akwa twathomire na college comments ni ndiagaga mai ona mundu angigwire gukoma ni amenyaga na umi no hoyagwo mai tondu of course ukinyuaga mai ni nduhutaga muno riu muthenya ucio ndatindire gwitarite mathaa ma hwaini makinya ni ndamenyaga ndire na fair riu ni kaindathire hau Kimbo stage yambia kurugamia ngari kuhoya lift na ndamenyaga ndiarugamagia atumia nagatumia ta matangihe lift apparently he muthuri warugamire aina Prado na kingua ngimwira unaweza nipeleka Githurai nitakulipa angianjiririe ingiamurihire naki akijira twende riu ndi hau ngari-inĩ rĩ nĩageragia mũno kũni engage no niĩ ndirenda mũno kũmwarĩria tondũ nĩ ndĩraigua ndaria I will just break down na ndamenyaga ndirĩte ndirahothi gũkora irio mũciĩ niĩ ndirĩ na mbeca anjire Githurai I have a very very long distance to walk home mũthuri akĩnjiga reke ngwĩrora ndekire niĩ ndauma Githurai rĩ na rũgano rũrũ niĩ mũtikanduĩre ndauma Githurai nĩ ngiuga niĩ ndingĩkinya no ngĩethe hinya wa gũkinya mũciĩ akorwo ndĩramenya ndĩrathiĩ kũrĩa no ndikwĩginyania nginye mũciĩ ndĩramenya ndinathiĩ kũrĩa ũrathiĩ kũrarĩra ngĩikara hau Githurai ngĩthimania ũguo ngĩona he mũndũ ũraruga thamaki mũtumia warĩ hau arugaga thamaki thamaki nĩ hau indona metha marĩa maraga ma plastic arabu gatagatĩ hena gĩburi kĩrĩa kĩa riũa rĩu abangĩte mapiece manene mũno ma thamaki kĩkĩkĩ rĩu hakiri ciakwa ndageria kwĩyũria ũrĩa ingĩoya thamaki icio rĩ na ndikũgũra tondũ ndikĩ na mbeca ngĩthiĩ ngĩmũria samaki ni how much kĩnjĩra hii ni 120 hii ni 60 hii ni 100 balls ni 10 ngĩmera sawa rĩu ndĩ hau ngĩcalculate ngĩona ngũtha iburi rĩrĩa na thĩ ndarĩgũthĩra harĩa thĩ rĩ rĩkũgwa rĩgũithie metha na mwena ũrĩa ndĩ ngĩgũtha rĩagwa macunguru ma thamaki marĩa ndaikirie gĩbeti-inĩ ndĩ ndathiĩ na gĩbeti thukuru ndaikire macunguru matamana marĩa nderetwo nĩ ma 160 manene mũno ai pole madam pole ni upepo na ngĩcomoka rĩu thĩna ũrĩa warĩ ho ndiamekĩrire cumbĩ ndiamaitĩrĩirie cumbĩ arabu rĩ mathire makĩnungagia mabuku ta mwe yothe matirire makĩnunga thamaki no ndakenire mũno tondũ ndamarĩrĩire na kũu reri akorwo wĩ mũikari wa Githurai nĩ ũĩ reri ngĩthiĩ ngĩrĩaga thamaki mũno na okay I was happy because I found something to eat no horo ũcio nĩ ndakinya mũciĩ nĩ ndarĩrire mũno yeah wow. And I didn't mean to steal pole sana for that experience and tũrĩ oho rĩ gũtiaga kaũndũ kamwe ũngĩkorwo ũkenereire maica macio tũrĩ hau tũtirĩ tũraingĩra now the Naomi Kuria wino o tũmaica tũu twa kũhĩtũka na thamaki twa kũhoya lift gũtingiaga ka experience kamwe ũngĩkorwo wakenagĩrĩra nĩ karĩkũ ũndũ ũrĩa ndakenagĩrĩra mũno rĩ nĩ atĩ nĩ ngwĩrire ndathi college ndekire journalism and mass communication rĩu hĩndĩ ciothe thukuru itũ nĩ kwakoragwo na mũtugo wa gwĩtaga ma media house magoka magatwarĩria rĩu ũndũ ũrĩa wangenagia nĩ atĩ hĩndĩ ciothe mangĩetire mentors acio andũ a media they could always spot me na some of these connections iria ndinacio they started then no cio nĩ ũndũ wangenagia tondũ ndonaga ona maũndũ me maritũ Ngai nĩ ahete gwĩtĩkĩrĩka mũno hĩndĩ ĩno ũrahoya lift rĩ ndũretigĩra andũ aya mangĩnyitĩkĩra advantage nguo hĩtũkio thiĩ ngagerwo ngero hĩndĩ ĩyo ũndũ ũcio ndũkoragwo meciria-inĩ maku hĩndĩ ĩyo werwo ũkinye mũciĩ rĩu ona ũrigagwo rĩu arangua andũ arĩkũ
but of course that was so risky, but honestly that was not close to my mind. Ni bata wa kwari gukinya mucii tondu of course ndingiathire maguru kuma Kimbo nginya Githurai. Niguo. Yeah. And riu tukite o niguo tuingire industry-ini ri. Muturire-ini waku uri watekirwo advantage in any way? Hey, kiuria nikira ndehere urugari muno. Na that means yes. Okay. That means yes. Yeah. What's the story behind it, if you don't mind sharing? I mind. Okay. I mind, but it is just in the industry. Ni ngigira industry ni. And I realize it now that hideo it was so unnecessary. Okay. Yeah. Pole sana. Ona tutigotenderia hau. No, pole sana. Antwabe tume hau riu. Tucoke hari what other hustles have you done? No arikia college ukurora nako. College ni ndakora ndari mwendi wa viti munene muno. Tropical madam nako. Asa ndendagia chocolate igiciko ciandikitwo I love you, I miss you. Ndendagia nindamikinde ndonire ru maisa matirathaka na niĩ ri. Ngiamberia kuguraga chocolate icio cia kwendia. Na nindaciendagia muno. O muthenya ndahonokagia kindu 400 igaka. Muthenya ndahonokagia kindu ciringi 400. Ngiuma hari thuti wira wa thuti wa thira. Ngitha wira wa kuhuraga nguo. Nindahuraga nguo ndahuragira andu nguo muno hindi ira itaina lessons ngacoka hwaini ngathie thukuru. And at some onakorwo nindonaga ndibatie gwika uguo, at some point nindonaga I'm happy with myself tondu I'm doing it with my own hands na nindrona mbeca ciakwa na unakorwo no ukihinyiririka kunene. Okay. Yeah. Na ni nyendetie nginya iratu nitwendagia iratu haria Rwisambu haria bridge hau handu henyeje. Simaga na kuu rungu nona guku bridge ni tunyamu-ini turima nene taki. Igiakumireire ingire kiratu-ini ri na ngongendia ringi. Ndajitwa we. Okuma nyenjeni atia uingire guku riu urathekia andu online? Riu hindi yo ni ndarikia college ri ndarikia college ni ndathire attachment. Okay. College ndarikirie February 2019. Ngithia attachment Murang'a County Assembly. Okay. Na ngithie department ya communication. Ngiruta hau mieri 3 ngicoka ngiuma. Ndauma there is this family friend and also a friend of mine wetagwa Isaac. Isaac na hire wira wa kundu twendagia matumbi maingi muno na kambuni yake ya mucere hingurite. Okay. Ndahota ku manage hamwe na kwendia. Ndiko niguo ndaugaga ni ndiramenya I'm here just for this moment. No ni ndiramenya rucio rwakwa ndenda guthie industry, ndenda gucemania na DJ Shiti muno no cio ni mundu ndethaga muno. Jamania nake nyone kana neto kuruta wira hamwe. Okay. Na ndirio ku wira-ini ucio wa matumbi ni kuo ndambirie contact cia gwetha DJ Shiti. Contact imwe ndacirutite nibs kuri aria asani andu aria mokaga hindi iyo. Acio ni mundu ucio ni ndirikanaga ni wa ndeithirie gukinyira DJ Shiti. Finally got his number. Na ngimuhurira thimu muthenya wa mbere uthu ndatiaririe ringi, but at least ndanire namba yake. Yeah. Ko rwandedia matumbi muno. Wene wewe wainagirwo ni meja msewa mayai. Yako runo rugano rwa kieha. Runo rugano rwa kieha. Tiga gutheka. Niki ruratuika rugano rwa kieha. Tondu it was a lot of work. Na nini ndari muiretu Dewika. Rutwathiaga anake mathiaga Nyahururu makagira matumbi makareha Kasarani. Rori ya matumbi 3,300. Uraingira thiini ukaruta tray icio ciothe uka empty mukendia matumbi utuko. It was a lot of work. But still ni ndathomire maundu maingi wira-ini ucio. Ngimenya you are not limited, no rute wira wothe, you can work with anyone. True. Yeah. Mugukati ari mucemanie na Shiti na DJ Shiti. By the way, mwirori DJ Shiti ni ari guku muthenya ungi
arĩa tũrugĩre omena no citiarĩire koguo angĩkorwo ndonete episode ĩyo teng'era hau channel-inĩ ĩno wĩrorere episode ĩyo ya DJ Shiti. Mwacemania kũ? DJ Shiti ndona namba yake rĩ nĩndakenire mũno na ngĩambagĩrĩria rĩu kũgĩa rĩu interest ya gwĩkaga video ngamũtũmĩra tondũ ndonaga at least now I have him. Video ya mbere ndekire ka video ngĩmũ-imitate gũtirĩ gatiamũkenirie ndamũtũmĩra blue tick. Kuma hau ndamũhũragĩra thimũ o mũthenya o he handũ ndakinyaga ngiuma wĩra ngamenya hana hũragĩra DJ Shiti thimũ nyone kana anyita thimũ yakwa rita rĩa mbere anjĩrĩe niko shoot na kupigia ndahũrĩire rĩngĩ rĩu ndageragia mũno kũmũhũrĩra o mũthenya nyone kana hihi nĩagũkĩaria nake. Rĩu mũthenya ũmwe ngĩka ka video na mwanake twarutaga nake wĩra hau. After a very long time ndĩmwĩraga niĩ ndĩrenda hĩndĩ hakoka mũndũ wĩna ngari haha rĩ ngari tũngĩhota kũ access rĩ nĩtũreka ka video gaka na nĩtũrĩka nawe. Apparently like after months or two hagĩũka mũndũ arĩ na ngari tũngĩahotire kũ access na tũkĩingĩra thĩinĩ na tũgĩka video ya mbere ya trendire mũno yarĩ ya tunguo twa ndani BBI kĩndũ ta kĩu. Na rĩu so far ndambĩtie kũgĩa na contact nyingĩ ona ndarĩkia gwĩka video ndiatũmĩire DJ Shiti tondũ nĩ snobete enough ndonagwo na hatirĩ bata wa kũmũtũmĩra. Ngĩtũmĩra andũ arĩa othe ndaciragia nĩ possible na ũhoro ũcio ngĩrĩkia angĩ makĩnjĩra hata si funny hii ungeongezea sauti like na ndaiguaga that is too much especially now at the video yako ya mbere ndeka. Hwainĩ ndakinya mũciĩ socha nitumie tu DJ Shiti kama ataona ni sawa. Ngĩmũtũmĩra and immediately I sent akihingũra video akĩnjĩra msichana ni nani? Ngĩmwĩra huyo msichana ni mimi. Unajiita je Instagram? Ngĩmwĩra rĩtwa rĩakwa rĩna namba ta 8 mũico. Ngĩmwĩra Naomi 1846 1993 tu. Akĩnjĩra hiyo utatoa. Nataka nikupostie hii video na nikutag. Utoe hiyo utengeneze jina poa, ufungue YouTube channel uposti video kwa sababu watu wanaweza ichukua sana hapa nje. Nĩngeria gĩthweri-inĩ ndukamake nĩ DJ Shiti ũraria gĩthweri. Aya rĩu ngĩhingũra channel yakwa na ngĩikia video na DJ Shiti akinipostira hau nĩho rĩu video yambirie gũthiĩ wega. Hau nĩho anjĩrire nĩenda tũrutanie wĩra hamwe. Rĩu hĩndĩ ĩyo kwarĩ 2019 mũico kĩndũ December kũu. And now we started working together in 2020. Hĩndĩ ĩno andũ marakwĩra atĩ tũ video tũu kau Tiffany rĩ ĩtagwo Zimamoto. Hĩndĩ ĩyo ũrerwo ka video kau Tiffany rĩ we nĩ ũgũtiga rĩu gwĩka tũ video tũtũ kana we ũra receive ndeto ĩyo atĩ Tiffany na nĩ gaka mbere nĩ dream yaku ya kwambia tũ video tũtũ. Ũndũ ũrĩa warĩ mwega mũno hĩndĩ ĩyo nĩ atĩrĩrĩ mũndũ akĩnjĩra Tiffany hena andũ 10 manjĩrĩte nĩ Fanny. Rĩu ndonaga nĩ mũndũ wĩna rwake ndoime kwaiguaga mũndũ wĩna rwake ahĩtũkaga ngui na ndĩkũgĩa gathi kũrũmwo nĩ ng'ondu. Ndiũ kana ndwaigua ũguo mũndũ wĩna rwake ahĩtũkaga ngui na ndĩkũgĩa gathi kũrũmwo nĩ ng'ondu. Ndamenyaga it is not si ukweli. Kuma hau nĩtwarutire wĩra na DJ Shiti mũno na nĩndirikana DJ Shiti nĩ watũmire ngũmenye we. True. Riko-inĩ rĩrĩ rĩaku no hĩndĩ ũndũ akĩrugagĩra gũkũ. Arĩ ka bed sita gũkũ kĩanda. Rĩu kũru ndakũmenya rĩ nĩndirikanaga nĩ wanjĩtĩire video ya rwĩmbo rwaku. Yes. Bete ya wendo. Bete ya wendo rwĩmbo rwarĩ rwona cama mũno na yarĩ video yakwa ya mbere gũkorwo ya rwĩmbo rũthaka video organize video ndĩrona okay. Ako ndĩrona bete ya wendo thiĩ wone rwĩmbo rũu ona thutha wa kuona araci niĩ nĩ ũkũnyona makĩria mũno niĩ nĩ ũkũnyona makĩria mũno harĩa ha makĩria mũno na no ũteng'erie ũhĩtũke araci ũthiĩ harĩa ndĩ hau. Rĩu mũthenya ũcio wanjĩtarĩ no ndarikana rwetete Aunty Jemima. Yes. Na hau nĩho twacemanirie nake we linked up so well na ndakenire mũno gũcemania nake tondũ nderiragĩria mũno gũcemania nake tondũ ndendaga wĩra wake nĩ ndonaga nĩ mũndũ ingĩ look upon to. Rĩu twacemania nake mũthenya ũcio we talked na tũkĩinũka then apparently agĩũka akĩnjĩra she loved my character na nenda tũrute wĩra hamwe. I was so happy. Kuma hau tukĩambĩrĩria gũkuona gũkũ kwa tata Jemima. Kuma hau mũkĩambĩrĩria kũnyona kwa Aunty Jemima na nĩngwenda kũmũcokeria ngatho mũno tondũ Aunty Jemima is
she's more than a friend, she's like a mother to me. Even in the industry ni ajiraga muno tiga gwika uu iko ni ajiraga ni ureka wega ni urageria muno kila kitu itakuwa sawa ni anyitiriire muno nginya haria nginyite ona ndingiriganirwo ni ati Auntie Jemima no wa create the value in my acting career no mundu wa mbere kundiha ni undu wa ku act fari hai eta ndiakomire ndathire tugishoot nake and she gave me good money nikio ni ndenda kumucokeria ngatho muno na twi hamwe muno auntie character yaku kuria ri ni undu wa mundu ringi new hari we ri ikoragwo iri character iriku uthakaga tao kuria kwa Auntie Jemima kuria kwa Auntie Jemima character kwa ni tofauti muno na character ya njikaga thaici tondu kuria ngoragwo ndi mwana wa sister yake koguo ndi cousin ya Ngotho Ngotho ru ni mwana wake na in that setup of a family of course kuria diaragia muno you're just there as a supporting cast as a supporting cast wow na no mugitengereo kuria kwa Auntie Jemima mukirorere video icio cie hau Desua ni mukona Naomi handu hau akihiuria koguo tengera okuo na mwirorere Naomi ariku ugucoka ati riu ukiwone atiriri ni sawa ndirati haha ni ngurugama ati atanie kiria giatumire ona kairathite kwa Auntie Jemima ri ni ndekaga indo ciakwa no kiria giatumire ndecirie uhoro wa gushoot video ciakwa to answer your question ni twatigire ku act na DJ Shiti in good or a bad way ni twatigire kuruta wira hamwe na kugerera undu ucio ri ni ndahingukire maitho muno ngiona kumbe itagikorwo ndi na undu wakwa mundu andekie ndiri kundu ingithie na I got the discipline na tondu Ngai ni andathimite na a creative mind niguo ndambire gwika video ciakwa. It was not easy tondu ndahoyaga thimu muno ndiakoragwo na thimu ya gushoot ngari iria andu manjue muno na video ya Uber ngari icio ya Uber ndekaga nayo ndahoyaga muno na heiku kwa ngaraisi no kiu nikio gitumi kiria giatumire nyone hena bata wakwa munene muno wa kwambia gwika video ciakwa ni ndashutire video na Samido na nigwenda gucokeria ngatho auntie muno auntie no watumire Jemania na Samido no waririe nake nginya gitikira gushoot video na nie na ngicokia ngatho muno recently turonire na BN Sauti Sol recently ni ndashutire na BN hau thini wa channel ni yakwa video na hena ingi nyingi muno iroka at Naomi Kuria no BN ndamwandikire message Instagram ngimu DM hari Instagram and apparently agicokia kijira ni ndi fan waku ni gufuataga muno and it's okay we can do this video na ndo hiyo sasa tunaikemba pale tutengene twirore video na tu support na tu share Desagu nake ri niki murora ni agoini murora ni aki Desagu nake ni mundu wa bata muno Desagu jokio ho thutha Auntie Jemima ndio kanisa tigo tumire isoreto Auntie Jemima haha Auntie Jemima no atumire gacemania na Desagu she called him herself akimwira na nie kikakonia gwitikira gushoot na ni na Desagu agitikira ugo niguo twacemania na Desagu and from then unitukoretwo tukiruta wira hamwe na wira witu turia ni ukoretwo ukikenia andu muno tonda jikanona daike no turaria video ria yanyu no ira trend on YouTube right now ugithi haria trending tab video irio hau na ni ka video karakenia andu muno na character yaku ni kenetie andu muno na ni hore njugaga ngauga mukundani wa mayo na kenyaga kundio na mundu abokuda maku na mundu ndio kuna ugudia nigetha ngagukundia na mundu uri ukunjuranagira guoko nake niagakunjurirwo that is the rule of life weka wega ni wewe ika weka uru ni wewe ika koguo rekaga hindi ciothe turongoragie gwika wega mahinda-ini mari mothe ni hindi turona kuhonoka gwaku ni hindi wambia kuhunjia character no ya muforithi ri wa mikoin atia yaumako character ya muforithi ri
nä ndirikanaga he video yakwa ya gatatu ndekire ndä ta borithi wa kanjå thiĩte handũ ngĩgĩthĩnia kĩmwana atĩ akomete Nairobi CBD apakĩte ngari ya taxi handũ horu kĩkĩ na ndirikanaga ndathoma comments cia video ĩyo andũ nĩ ma-appreciate mũno makĩnjĩra you look good as a cop no thake character ya borithi wega mũno and I bought it no ũndũ ũrĩa itarĩ naguo nĩ ndiendaga gwĩka tondũ nĩmanjĩra endaga gwĩka tondũ niĩ ndĩ ready nĩndĩramenya if I start on these episodes I'll be delivering nĩndĩrĩhotaga gũ create mature content na content ĩgũkenia andũ na that was last year ũngĩciragia ũhoro ũcio rĩu mwaka ũyũ nĩguo implementire na ngĩhetũkĩra channel yaku nĩndĩrona Njĩrani Edition what is that nĩkĩ kĩu Njĩrani Edition nayo nĩ edition ĩmwe ĩngenagia mũno tondũ ĩyo nĩ edition yokire ũguo na itherũ ti kĩndũ ndabangĩte no nĩ ndirikanaga rĩtwa Njĩrani ndarutire gwĩ baba itũ baba itũ nĩendete mũno kũgeithia ma neighbors na meraga habari Njĩrani Njĩrani mambo rĩu rĩtwa Njĩrani ndarutire harĩ we koguo nani nĩ ngenaga mũno ngĩka episode icio ciakwa cia interactions na andũ kĩũguo that's why I call them Njĩrani. Amazing. Naomi mũndũ no eyũrie atĩrĩrĩ right now nĩnyonete ona nĩ wambĩtie gwĩka ad placements he kambuni cigana ona ũrarutithania nacio wĩra kamefunguka nikahingũkĩte maisha macenjetie atĩa no kũgeria mani reke njuge maisha nĩ macenjetie life is not the same anymore in both good and bad ways tondũ thaa ici ti hĩndĩ ĩrĩa ndathiaga na ngakinya mũciĩ ũguo thaa ici andũ nĩ marangeithia mũno na nĩ ndĩracokia ngatho mũngĩaga kũngeithia ũgĩte ũguo mwage kũngeithia mũngeithagia andũ nĩ marangeithia mũno as in publicity now is there na nayo ĩroka with a good and a bad side tondũ it comes with another level of assumption that you have money. And mind you ona we mbeca icio itiragũkinyĩra you just have a big name and you don't have nothing na njĩra ũndũ ũrĩa ũngĩ mwega nĩ atĩ nĩ ndĩra progress nĩ ndĩrona today I did this tomorrow ira ndĩrekire ũmũthĩ ndĩreka ũndũ mũnene gũkĩra ndĩrekire ira ndacemania na mũndũ itaramũĩ ũguo na nĩ ndĩrakena mũno tondũ Ngai nĩ rathiĩ akĩhingũragĩra mĩrango mũno. Mwĩrore tabarĩra nĩ reke ciume nene niĩ njĩtagwo Alassy mũthenya wa ũmũthĩ ĩrauma na Naomi Kuria ũrĩa ndĩrenda kũmenya atĩrĩrĩ kuma harĩ we what is life to you Naomi maisha kana what is life to you mũndũ ranjũria ciũria nditũ ici ciũria mũthenya iranditũhĩra mũno no nĩ ngũcokia niĩ I think wanjũria to me yes to you cirauma nawe to me maisha nĩ kũgĩa thayũ finding peace na mĩa kũrĩ andũ matakoragwo na thayũ na niĩ ndanaga thayũ wa ngoro and I know how it feels ona ũgĩkorwo wĩna mbeca cigana Alassy ũtarĩ na thayũ wa ngoro you are not living the life koguo niĩ harĩ niĩ maisha nĩ gwĩka wega maisha nĩ kũgĩa thayũ wa ngoro na maisha nĩ gwĩtigĩra Ngai kuma hau ngũrie ciũria igĩrĩ nĩkĩ gĩakwagithĩtie thayũ mũno tondũ wanaga thayũ wa ngoro nĩ ngwenda kuga mũno no nĩ ndĩraigua ndikauge but I will try to twist it in a way kũrĩ maũndũ mũndũ ekaga kana kũrĩ maũndũ we wĩkaga ũkĩmenyaga ti maũndũ mega ti wega ũreka but nĩ ũrameka nĩ ũndũ wa gĩtũmi fulani ndiũĩ kana ũranyita you are doing the wrong thing but with the right motive kana with the right intentions no ũguo nĩguo niĩ ndekaga na gũtuĩka atĩ niĩ nĩ njũĩ ũyũ ndireka ũndũ ũrĩa wagĩrĩire rĩ it could cost me a lot of peace until lately ndĩrokire kuona kama mbaya I will stop doing this na so help me God and I'm happy kwa sababu now I can find peace nĩkĩ gĩkũheaga thayũ mũno
tondu tuingi takata turiku undu wa mbere uria uheaga thayu muno ni of course Jesus. I find my peace in Jesus. Ona hindi iria wa post video na andu matirenda kuona Jesus is the source of my peace. Rimwe ni ngiaga na the njuge satisfaction kuna ngurania satisfaction na peace. I find peace in Christ. I find satisfaction in other things. Hindi iria you guys are appreciating me, hindi iria mura comment with kind words, hindi iria murathi mukaria wega, I find that gives me satisfaction. Tondu nimenyaga that uria ndiraruta ndorira thi. Amazing. Ni uracokia ciuria ici wega muno ta tona thi uraire ugikate igwe na unjitire rucini ukiandika ithi ndwahurira tha 8 tocemania nja tũira gũthiaga gũthambia kũna na andũ no nyende tũtingiuma haha tũtarĩrĩirie industry ũrĩa hana na kanyama kau mwĩrori nĩ kambirie kũnunga angĩkorwo ndũ-subscribe-ĩte kindly hit that subscribe button nĩguo ũgakĩhĩa na Naomi unachoma literally unachoma usichome bana ni mwaki ũingĩhire no nyende kũmenya atĩrĩrĩ what's your take on the industry right now ya nyĩmbo ya ũini ya mĩthako I feel like sin mehia nĩ maingĩrĩte mũno in this industry na andũ people have turned away from the truth. Okay. And people are pretending that it is okay and it is not okay. It is not well. It is not well. So what I can say, I'm not perfect, but I follow the perfect one who is Jesus. Okay. Do not be conformed by this world. Do not. Akorwo nĩ ũhoro wa ma, stand with the truth. Akorwo nĩ ũhoro wa salvation, stand with salvation. These are waves. Social media is a wave. Maundu maya mothe murona magĩũka, I don't want to mention them. Maundu maya mothe maroka. It is a wave. And if you are not strong, if you are not standing, maundu macio no magũgũkua. And it is not okay. It is not okay. Whoever is trying to make it feel normal, it is not normal. Not normal. Okay. It is not normal. Ikie mwana mwene na umkuria. Nturambia thikũ ici kũingĩra ka segment tũreta trending topics in the country. Omosh nĩ arokire o rĩa kerĩ na aragĩtwĩra tucheze kama sisi tuchangamke. What do you think? Niko jana wewe ũnjũkĩririe ũmũthĩ. Ndarikana he kĩndũ ndũbatiĩ kũmũrere ndokĩra. Okay, on a serious note. I'm so sorry about story of Omosh and that is happening to him right now. I'm sorry about it. Again, in life manze, in life. Kitu, alafu life is so unpredictable. Leo uko hapa, kesho you are somewhere very different from today. So, ndikwenda kuga Omosh narahitia na ndikwenda kuga Omosh is doing the right thing. But I feel like this is life. Wacha tu tumjudge na perspective ya life. Ati Omosh needs help. Na whether anahitaji help ya whether anahitaji help ya guidance, whether anahitaji help ya rehab, Omosh needs help. That is the point. Tulimsaidia last time, tukampea kumbe si zilikuwa zinamsaidia. Tumeona hivyo saa hii. So Omosh needs help. And I think help ni kumwongelesha, ku take him back to his senses, na kumpeleka rehab so that he may become sober again. Okay. Yeah. Ungetuweka Omosh for a day. Ungeka atia wewe? Omosh round ino kana round 1 hĩndĩ yake ena indo. Round ino. For a day kiu ni kiuria kirito. But if I get a chance to be Omosh, I think I would correct myself. Okay. I would correct myself. Tondu kuri andu angi makome so rigid in this way ati alasini uramenya uyu niguo nduri uradia, but I don't want to confront it. I don't want to correct myself. I don't want to convince myself that this is the problem. Koguo ningituika Omosh today igigeria kwaria na ningeira, yes, I'm Omosh, people are talking about me,
andu ni mararia uru na ndirabatara andu no niguo thina wakwa why identify thina then you can be helped. Okay. Yeah. Wow, amazing. Yeah. The serious side of you ne ndĩramĩona rĩu mũthenya wa ũmũthĩ. Yes. Ũngĩenda gũkaririkanwo na kĩ na niĩ ndeciria ũhoro ũcio no reke njuge kĩrĩa ingĩenda kũririkanwo nakĩo mũno ũrĩa ngũkwĩrĩte hau gabere atĩ niĩ ndĩ mũthaki makĩria ma mũthekania na niĩ ihoya rĩakwa nĩ gũgathaka mĩthako mĩnene mũno in Kenya, in Africa and outside Hollywood. Okay. Na no nyende kũririkanwo na greatness. Greatness that will come with what I want to do and what I want to become. Okay. Yeah. Industry ya uthaki Kenya rĩ ũmĩcenjie na kaũndũ kamwe. Nĩ twakũhe gaturwa ũgwĩtwo Naomi Muigai wa Kenyatta. Nice. Ũngĩcenjia kĩ? Ũmũthĩ mwonjera nĩ ndĩrauga kũrĩ ũndũ ũtangenagia mũno industry-inĩ na Kenya na nĩ ũndũ ni affectaga mũno tondũ Kenya we are progressing, right? Nĩ tũra progress mũno in terms of filming, video iria tũra shoot na apparently we find the same people andũ arĩa macutire Sugar ndio kana ũririkana Sugar no andũ arĩa marathaka mĩthako nginya ũmũthĩ which is so unfair. Ni unfair tondũ watu kama sisi tuna come and we want those opportunities na si ati hawatujui they know us na wanajua sisi pia tunataka kukula hiyo mkate so the loaf is big but watu wanaikula peke yao. So what I would rectify ni kuheaga chance upcoming artists, upcoming actors kila mtu apate chance. Pass the bread andũ menyorane mũgate. Okay. Yeah. Hau ndio kaũndũ kamwe ka bata mũno Naomi that mũgate nĩ mũnene enough andũ magayane andũ menyorane tondũ mũrĩa wiki rĩ ekaga atĩa mũrĩa wiki rĩ ndũĩ ndahũnaga nĩ yaku Naomi mũga mũrĩa wiki ekaga atĩa no matwĩre harĩa comment section-inĩ no niĩ njũĩ mũrĩa wiki ekuaga mũrĩa wiki ndũĩ nĩ ciake mũrĩa wiki ekuaga wiki ũngĩrĩa thumu ũngĩrĩa kanyama kau gakorwo kena thumu rĩ mũgũkua nao o ndĩrĩ wika ũgũkua ũrĩ o wika tweherere hau tũke harĩ rĩrĩ Naomi Kuria nĩagũtwĩrĩte mũno aingĩrire campus eyũmĩtie kwĩyũmia ohete mũcibi ta wa gathigiriri akomia biũ. Right now Naomi Kuria egũkũ na nĩtũramwona mitandaoni sana. Mũcibi nĩ waregeririe? Mũcibi ndiregeretie ngia kwanja na ndagathire rĩu nĩ namba ĩmwe. Ũrĩa njĩkĩte you see life changes. Okay. Life changes. And it can be very funny at the same me ũrĩa ndarĩ 3 years ago na no nĩũyũ in terms of everything, in terms of decisions, in terms of acting, in terms of behaviors. A lot has changed. Okay. Now that does not mean that I am loose and stuff, but a lot has changed and I have changed too. Okay. Yeah. Gũtirĩ na andũ atia kwĩna people andũ ndingiuga kana gũtirĩ people nĩ ngathĩti people okay reke ciume nene ugire ciume na niĩ ũmũthĩ tondũ ona mũndũ augire kĩrĩa arĩ tinie nĩ Salim yani augire indo njega nĩ iria nĩ kũrĩ na ũngĩkiuga ũguo kũrĩ ũndũ ũrakĩgeria kuga ingĩkorwo ndirĩ mwene uga nĩ gũte uga tũhingũre mbĩrũ ĩngĩ tũtiraria ũhoro wa gatutura nĩ karĩmbi augire anga nĩ gũte tũraria ũhoro wa Salim yani indo njega nĩ iria nĩ kũrĩ ene gũtirĩ ene
na gĩtũmi kĩiganu. Okay. Gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ? Ndũĩ gĩtũmi kĩmenyagwo nĩ mwene. Gĩtũmi ndũĩ nĩ cia mwene. Gĩtũmi mwene. Na tũrauga ciume nene. Kana tigire kĩbeti-inĩ tũkũnengererie. Kĩũria kĩrĩa kũnjũrĩtie nĩ kana kwĩna andũ na niĩ ndauga gũtirĩ andũ. Gũtirĩ andũ. No people. Andũ matume application, andũ ma-subscribe, notification. Matikambe gũtũma matonete qualities. Okay. Rĩu no gĩtane interview ĩkũrĩ andũ othe. Aca. Ĩni. Tũtirenda ũguo. Koguo Godspeed. Yeah, Godspeed alafu thaa ici ũrĩa maũndũ niĩ nĩ ngeragia mũno kuona maũndũ in a very different light. Na thaa ici ũhoro wa relationships na ũhoro wa kwendana na ũhoro wa gũkinya handũ nginya ha kũhikania nĩ maũndũ very sensitive to me. Tondũ ũrĩa ndakũra niĩ ndĩtigĩrĩte Ngai. Okay. Na kwĩ maũndũ rĩmwe njiguaga nĩ hinya gwĩka atagĩkorwo ndĩrameka na njĩra fulani. Okay. You see? Koguo I'm okay. Yeah, I'm okay and apparently I will get someone. Ndingĩkĩaga ningĩ. Gũtingĩakorwo matirĩ kuo. Mahiga nĩ maraikio. Ngĩkaga atika watũkĩandĩke namba haha thĩ. Andũ meke atĩ mahiga nĩ maraikio. Ĩni. Ihiga rĩrĩa rĩraikio rĩ, what are the qualities iria rĩu Naomi aliuga hapo ndo sasa hapo ndo tupo, ndo hii, ndo huyu and wakati ndo huu. What do you look for in a guy? It's simple. I look for I look for me. Tondũ no njuge maũndũ manene mũno marĩa niĩ ndirĩ namo. Na it can be very unfair atĩ ndĩretha maũndũ harĩ mũndũ na niĩ cannot offer those things. Okay. I want a rich guy and I'm not rich. I want a hardworking person and I'm not hardworking. So ni maũndũ marĩa niĩ ndĩ namo nĩmo ndĩrarora. If you match my energy, bro, tufanye hii kitu. If you don't match my energy, it's a no. But one thing for sure, I'm not looking for a rich person and I'm not looking for a loser. Okay. Yeah. Wow. Wacha hiyo isink. Yeah. Irio nĩ hire. Ũrasikinyira. Ndakĩona nĩ wahoreria ndamenya sio kesho na nyambe ndirikanie mwĩrori na kanyamũ gaka mũrona haha getagwo cereal dispenser kana cereal Kai. That's cereal killer. Acha. Gaka gatiramoraga. Gaka ona indo kangĩũraga rĩ nĩ mbĩa icio ugire irakũrĩra indo. Wona waiga cereals haha mbĩa icio nĩ ciahũta na ciĩkũhũta rĩ gĩtokũgwa. Yes, koguo kamũrigo gaka no ũingĩre harĩa www.businesskitchen.com wĩgwatĩre kanyamũ gaka. Nĩ kanyamũ kega mũno nĩ gakũiga tũirio no nĩ ta kamũcere haha ũgatahia ũguo ũgathiĩ ũgathambia ũkaruga na nĩ kanyamũ ge kitchen karoneka kararehe mbica njega. Na nĩ gathaka. Nĩ gathaka githĩ Ũrakomera ũguo nĩkĩ? Nĩ gathaka mũkamere kaũndũ kangĩ wona. Kanyamũ gaka reke njuge gathondekwo 1968. Yes. 1968 nĩ gokire bũrũri. No rĩa mbere nĩ ndokĩte nako. Rĩa mbere nĩ mũki nako hani hake. Nĩ guherio. We. Tũtirenda nyamũ ici. Hani ha gũthura. Ona ndũrĩ ũndũ ũĩ. Nĩguo ũragĩthurĩra haha atĩa na nĩ ũracionera gũkũ. Ndona harore. Okay, ndũĩ ndigũkĩenda kwaria mũno mũndũ ũtarĩ mũnanda ndaragia wa ng'ombe. Ngĩndiga ndĩramena ng'ombe maria cia mũnanda. Kanyamũ gaka rĩ. Haha nĩ haki. Nĩ huhĩrio. Nĩ twendaga nacio indo ici rĩ ndũgacihingeni. Nona nĩ wekĩra mboco nĩ wekĩra kĩ once in a while nĩ hega hakahuhia. Okay, no kenda gwĩkĩra cereals cia kũhingũraga ũguo. Yes. It's a portioned nguriko. Yes. Ũguo nĩguo ihana. Yes. Na ũguo ũraciona nĩguo cihana haha. Hena this big portion ya mũcere. No, tũkĩge tũinamie. Nĩ gwĩkĩrĩte tũngĩ. Nĩ gũitĩka. Nĩ tũgũitĩka. Haha hena portion ĩrĩa Alasi ekĩrĩte mboco akagetagwo kawairimũ. Ndengũ ena ndengũ haha na hena kamande and finally hena mũcere. Niĩ ndionete kanyamũ gaka ndakuona ũmũthĩ na nĩ ngũkua. Nĩ gagũkenia. Nĩ kangenia mũno tondũ niĩ nĩ nyamarĩtio mũno nĩ nyenje na mbĩa.
Rĩu nyenje nginya Gĩthũngũ na Ndengũ rĩ. Ndona nyenje nĩ gũka yũkĩte mũno. Ĩyo nĩtigĩtie kũrĩ andũ. Icio cirarĩa nginya kĩrĩa macuka morĩrĩ. Rĩu macuka na matigĩikagio haha. Macuka na matiregeikio haha rĩ. Mamwĩra matũthondekere cia macuka. Mũgũthiĩ atĩa? Cia nguo. Business Kitchen mena offer harĩ Reke School ya kanyamũ gaka. Koguo no ũteng'ere kũrĩa ũguo na Naomi rĩu no wĩhũrage tondũ ikĩhĩire ciĩkũhĩa cienda. Cirĩ tene. No ũigĩre harĩa no Kaĩ mũtumba wa Gĩthĩi. Ndimeno ngwĩrie nĩ tũkwaria wayo. Ngai. Niĩ ndirĩa wa Gĩthĩi. Mwĩrari mũrugi wa ngima ama Naomi na nĩwe watũrugĩra tiga nawe nĩkĩ no nginya ngima ya Hana nĩ ratinio na kahiũ kaigua tarĩ iga no ikinye taũni ya ng'ima. Anga ndĩ no ithirana we nĩ wahĩka. nĩ nyuma kuo Director Nelson no ikatwambĩtwo nĩ andũ tiga nĩkĩ no weke atĩ hau monie nyama nĩ ngima ũkĩonia andũ ngima ĩno yarugwo nĩ Naomi ũgĩũka gũkũ rĩ ndiamenya nĩkĩ yahana ũguo nĩ nguonete ta ĩ sawa ndũkamake no nyambe ndĩthambe guoko ũgĩũka gũkũ rĩ nĩ kĩũria kĩrĩkũ ũretereire ũrio na ndũnorio Ngai nginya rĩu kĩu no kĩũria gĩa kũũria mũndũ ĩkarĩ gani twĩre nĩ kĩũria kĩrĩkũ ũretereire ũrio na ndũnorio nĩ kĩũria kĩrĩkũ ndĩretereire ndĩretereire kũnjũria rĩrĩ atĩ ndĩreyona in 5 years to come. You don't do that here. Rĩu nĩndĩraihũra irio kĩũria kĩu rĩ tondũ nĩkĩo tũtũmaga andũ rĩrĩ channel-inĩ yaku maga-subscribe maga-turn on notification magathiĩ na mũtara magakorwo na mũtaratara nĩguo magagĩgwĩka atĩ no rĩu rĩ tondũ wakĩyũria rĩ ũreyona ko in 5 years ũrĩa no ngwĩre ndingĩkwĩra icio wĩre ũrĩa ũga-subscribe tũgatwarana nake nginya mĩaka 5 ĩkinye githĩ ti kĩu itakĩũragia ũrĩa ũgũ-subscribe ndingĩcokia kĩu niĩ nĩwona he kaũndũ he ciũria imwe itendete kũria ciũria ona ni mwenyewe itendete kũrio nĩ nyonaga kĩũria kĩu kĩa where do you see yourself in the next 5 years tarĩ kawaida mũno harĩ interview ciothe ndanona koguo nĩ nyendaga gũtuĩka some kind of different tũcame ciaku no tũcame no ndũkĩambe ũhoithie nĩguo tũgĩcame nĩtwacokia ngatho mũno Ngai nĩ ũndũ wa gĩa kũrĩa gũkũ kwa Reke Ciumenene twakũhoya Ngai gũthiĩ na mbere na gũtũheaga gĩa kũrĩa hĩndĩ ciothe na ũgatũgitagĩra mahinda-inĩ marĩ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twacokia ngatho amen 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 niĩ njambaga kũrĩa nyama na tũgĩcokia ũguo atũreka atĩa tacokera arenda kũhũra na ngima niĩ ndikũgeria mwĩrori ngima ĩno rĩ no nginya ũgerie kenyambe nyama ũcoke ũtwĩre atĩrĩrĩ nĩ kĩũria kĩrĩkũ ũthũire kũũrio mũno na tokorwo nĩ twakũũria nĩ wanjũria nĩ kĩrĩkũ na ndiramenya kũnjũragia gĩakĩ tũcokerie rĩu tũmenye waigua ta nyama nyama ĩkuo mũno very soft na viunganishi viungo ziko sawa ndona ndonekera a lot of spices ona actually nĩ ndonekera spices nyingĩ tondũ no agĩkĩraga dania coriander hau na yathakaria irio ici mũno yes kĩũria kĩrĩa ũtendete kũũria twakũũria nĩ kĩrĩkũ kwa ndĩ na mũndũ ndĩrona ndũragĩtuĩka mũndũ wakwa rĩu rĩrĩa kwĩroria kana ũkwendaga kũmenya kana ndĩ na mũndũ
Nĩ njaga bata wa kĩũria kĩu igana kwa igana. Tũrakenda andũ makũmenye. Ndĩ twaria nawe. Njũragia tondũ subscribers acio 200,000 harĩa nĩ metereire kũmenya atĩrĩrĩ. Ataia kũhikania. Naomi ũyũ rĩ, nĩ metereire 15% ya acio matikanĩtie. Na nĩ monaga Naomi na makenda kũmenya atĩrĩrĩ, Naomi ũyũ rĩ, arĩ andũ. Nĩ ũgĩkire wega. No acokia. Tũrĩ hau rĩ, ngũria atĩrĩrĩ. Nĩ kĩũria cia ciũria nĩ twatiga. Nĩ kaũndũ karĩkũ ũrĩ wathoma kana ũrĩ waigua igũrũ rĩgiĩ Naomi Kuria ũkĩona kaũndũ gaka matikama, na rĩrĩa niĩ ngona chance nĩ ngaria ma yakwa. Twakinya hau nĩho ngwĩraga reke ciume nene. Niĩ anga andũ matiaragia ndeto cia maheni ciakwa. Ciothe twanaigua nĩ ciama. We ũiguĩte irĩkũ ũiguĩte? Ndũĩ no kwa no ũiguĩte niĩ ndiguĩte. To gũkĩũria. We niĩ ndirĩ ndaigua. Honestly, niĩ ndigwĩte ndeto ciakwa itarĩ okay, I don't know. Andũ matiaragia ndeto ciakwa. Also, niĩ ndionagia andũ maica makwa mũno. That's why andũ mationaga ndeto nyingĩ cia kwaria ciakwa. Rĩrĩa andũ acio maragia ciene mũno, ũngĩmera atĩa? Niĩ ngũcokera ũndũ ũmwe. Njuge atĩ weka wega nĩwe weika, na weka ũru nĩwe weika. Wega ũrĩa weka nĩ ũcokaga gũgũcokerera, na ũru ũrĩa weka nĩ ũcokaga gũgũcokerera. Koguo we ũrĩ hau waragia ndeto ciene na ũkenagĩrĩra kwaria ndeto ciene iria ũtaramenya kana nĩ ciama kana ti ciama. I want you to change. No kamenyaga andũ acio ararĩrĩria nĩ andũ mena heart, nĩ andũ mena mĩciĩ na nĩ andũ mena emotions as you do. Koguo in as much as nĩ tũrakĩgeria interact with ithuĩ ithiru at least tũramũthekia kũu nja, reke tũmenyanagĩrĩre ũkamenyaga atĩ Naomi kũrĩ ũndũ ũngĩmwĩra heart ngoro yake, which is not okay. Ndũgakenage hĩndĩ ũrera mũndũ maũndũ moru, tiga ũkenaga hĩndĩ ũrona mũndũ nĩ aragĩa stress nĩ ũndũ andũ arĩa mara comment ũru. Just be kind, choose to be kind. Yeah. Okay. Nĩ kaũndũ karĩkũ kangĩhanĩka karĩa kangĩtũma ũmũthĩ ũyũ ũthiĩ under na tũriganĩrwo nĩ Naomi Kuria rĩngĩ uge I quit, kaũndũ gaka kahanĩka nĩndakinya mũico na gatahanĩkĩte tũgũtũra tũkuonete Naomi Kuria? Ndingĩhota kuga specifically atĩ nĩkĩ, tondũ again ngwĩrire andũ arĩa mehokete Ngai rũciũ rwao rũkoragwo na Ngai. Ũndũ no ũhanĩkĩre mũthenya wa ũmũthĩ na ũkorwo purpose yakwa ĩrĩa Ngai anjeheire na ũrĩa ndĩreka ndithirĩte. And I may think that it is done, then God says it is not done. Okay. So what I know, what I say nĩ atĩ ukorwo gwakwa in this space ya social media kwa ukorwo ho, it's all about God. Yeah. Wow, that is deep and very well answered. Yeah. Tukĩrĩkia rĩ, nyende kũmenya atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ngoretwo ngiuga kaũndũ gaka kuma hĩndĩ twambirie rĩ, channel yaku ĩtagwo atĩa? Tondũ kĩrĩ ũraria wayo. Tũcokere ũndũ ũcio. Channel yaku rĩ ĩtagwo atĩa? Nĩ ndĩ channel ĩtagwo Naomi Kuria. Yes. Harĩa YouTube search Naomi Kuria nĩ ũkũnyona hau. Subscribe no wone video icio ciothe akorwo nĩ ũkũhota kuona, na akorwo ndũkũhota kuona ciothe tuonaga iria rĩu ngũcoka gwĩkĩra tondũ wagi subscribe. Nĩ ndĩ page Facebook ĩtagwo Naomi Kuria na nĩ ndĩ page Instagram ĩtagwo Naomi Kuria. Tũcemanie hau, nĩ ndamwĩrĩra mũtiriboekaga, niĩ ndĩmwĩkĩragĩra video hau mũthenya njega. Yeah, nĩ ndĩmwendete mũno. Yes, na tũkĩrĩkia tabarĩra nĩ reke ciume nene. Niĩ njĩtagwo Gĩthĩnji wa Mũmbi na Gĩthaiga kana LC. Kũririkania kũrĩa mitandao ya kijamii nĩ @LC Genge, TikTok na Instagram @LC Genge. Facebook page ĩrĩa tũraikaga nĩ LC. Cia page ciothe nĩ reke ciume nene nĩ ikoragwo haha. Na angĩkorwo ndũ subscribe ngũririkania
Target ni ile ile. Hit that subscribe button tondu ni free usubscribe. Kanate, yule ni mali hagi kwaku. No maana mele. Oga ni mele. Highlight ya interview no ri. Hali we yumere ko. Highlight as in? Highlight. Yani ni kaundu kale kugagu kenia ni ndo interview. He undu wa bata na ati andu ni mararĩa guku. Kuria ni gwa bata muno. Okay. Na undu wa kere ni atiriri. I had fun. Okay. Yeah. Amazing. Yeah. Na tegukinya hau ni twarekia utauma na undu ungi kwenda kwira andu. Undu wa angarigia geithania. Geithania. Andu othe mundu magangeithi mugacoka gwathi kundakarira ciamukire ini cianyu. Muthi ndarikana kumugeithia inyuothe. Mugeithike andu a mucii mugeithike inyuothe na muthi na mbere na gwithamba moko. Ndo andu mugakorona ni athirire. Ere ku? Wende ndakora na barakoa. Eno. Eno ya kuhonokia. Na ndio uguhiriria. Muthi na mbere na gwithamba moko, muthi na mbere na kumenya ati it's only you can keep yourself safe. Now the last thing it is a very sinful generation that you are living in. So choose God, choose Christ, manze. Christ is the way, the truth, and the life. Amazing. Yeah. Niona gitumi kiria giratuma njae gukuhiriria ri. Corona. Hata kugwatia urimu. Twarekia. Kai no rekia interview na no dotocio. Ala siko kujagira gitio. Ndugihana namba ya M-Pesa. Bure kabisa. Sasa ndio tumemaliza. Twarekia. Gai. Tiana, hebu dana kama mtu kule. Very useless. Nilikuwa nasikia kucheka, nasikia kuuliza maswali zingine, ati ndio ungesoma tu. Aga the last one, wewe na wekuo. I mean, ala si maswali. Promo. Maswali zingine ala